rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrauga we wĩ kĩhoti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrauga we nĩ ũrĩ hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũngĩgĩkũhanania na kĩ mũrũthi wa Juda? Tũngĩkũiganania na kĩ mũrũthi wa Juda? Tũrauga we nĩ ũhotaga mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrauga we wĩ kĩhoti kĩa mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũkũnengerete ngoro citũ, mĩoyo itũ tũkũnengerete Mwathani. We lay all our crowns, my Father, and worship you. We lay our crowns and worship you this morning. Tunavua mapambo yetu Bwana na ili tukuabudu Mfalme. Tunavua mapambo yetu yote Bwana na ili tukuabudu Mfalme. Nĩwagĩrĩire Mwathani. Nĩwagĩrĩire kũgocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrauga wĩ wa ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrauga wĩ wa ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ wa kũhananio nawe. Gũtirĩ wa kũhananio nawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nikienda ukaribisha ucio ũngĩ, umwĩre karibu katika nyumba ya Bwana tunapoenda kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mukaribisha umwĩre karibu katika nyumba ya Bwana na ni ukurathimwo nĩ Ngai. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
shera gai shero tora dime shera roshine ruwa mode gai shera rai fataro le venare roshine ruwa mode gai shera rai roshine ruwa mode gai shera kohania roshine ruwa mode gai shera kohania roshine ruwa mode todo le gata ile shera shera gai shera roshine ruwa mode nagada kiuma madaja shera odio kiuma maneta gai odio kiuma gai ala maneta nawe gai wale tu ale Jesu shera modali roshine ruwa mode gai shera roshine ruwa mode ale matale na hinya mahinya ale mole to ne dayo mahendayo ale mara matala kohania mahania gai wale tu ale Jesu neto akuabaralia modali neto agotea roshine ruwa mode ona tumemoshokelia gado negotomationa mweri wetano neto agoshokelia gado neto agotea neto akuabaralia newagereire Ngai newagereire Jehova cerera mesia itu mwathani cerera ciana citũ Jehova cerera kanitha waku Ngai cerera bũrũri ũyũ mwathani cerera immigrant Jehova cerera bũrũri wa Kenya cerera mwathani wĩke wega Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu hallelujah thank you Jesus Shera shera gai shera otoi horia shera shera gai shera otohe hinyamuero shera shera gai shera togirie maidari shera shera gai shera tohuro kiemeriga merita shera shera gai shera to hekia bereria quiero shera shera gai shera to higorera meraga shera shera gai shera riri kane kanida waku shera shera gai shera rige shama shera shera gai riri kanare mahinyere irio shera shera gai riri kanare me koro koro shera shera gai riri kana maforori maito shera shera gai riri kana pambire shito shera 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 gai shera toriri kane shera shera gai shera vekya odomwaro shera shera gai turideria buraya iradhimo shera shera gai diororokia odari waku shera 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 toriri kane netorago fatara ni Jesu shera toriri kane shera shera gai wito shera vekiado mwaro shera shera gai shera tora vime netorago fatara ni Torago fatarania rahakiuga yakun torahere ora di muero toiguoria oreda netoreda koigua aku netoreda godi kereria tomereri aku Netoredo to higore maido maito negeda to kuone Rabba
Rimaya sekaya shendere baya sende. Rimaya sekaya shendere baya senda. Remaya shekara baya sendere. Remaya sekaya ndere baya shende. Remaya sekaya shendere baya. Remaya sekaya shendere baya. Remaya sekara baya sende. Remaya shendere. Remaya sokaya shende. Remaya sekara baya shende. Remaya shekara baya ndoro. Remaya sekara baya. Remaya sekara baya ndoro. Remaya shekaya ndoro. Rubaya sende. Remaya sende. Remaya shekara baya sende. Ramaya sondoro. Ramaya sekere maya sende. Ramaya sendara. Kori maya shendere. Kori maya Wadoria magwete kagia we mudhamaki keregerero kia dwario ria thiku etwakogosha twamere twari yaku etwakonenderia twagotogeria Jehova erigo itu yothe nitwaiga hariwe mwathani mudhamaki metarania na mecurania makoro etwamarekia hariwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu igetha ithe witu tuhumbe gikeno giaku igetha Jehova tuhumbe hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu urabashierema Yandaraba setaraba ekaraba yandaraba shiaraba babu ekareriere bayandara ribakandaraba ekaraba shiaraba yandaraba siarabu emayandara babu shiaraba ekaraba yandara babu shiaraba emayandara rieleleleba ekaraba shiareriereba emayandara shiarabu okobo yandara babu shiaraba imandara babu Shiaraba, Etaraba Yandaraba Shiareba, Ikandereba Shiareba, Uraba Yandaraba Shiaraba, Otolia Maido Mamotumia Ducata, Ashoda Garia Mumia Dikai, Otolia Maido Madukata, Ashoda Garia Muadaniwayo, Oganiwa Maido Maitomago Shoderia, Onagokra Oria Mudamaki, Alarolia Tora Masmeta Geragokia, Oganiwa Gorashito Shiatera Jehovah, Inole taborokia woko wako na tuone hinya wako inyo taborokia woko wako na tuone hoti wale tuone ku Jehova inyo wale tuone Yesu Kristo aliyeodha magoshoda gereria wala makimodio maone madri malere sakarara amatigasho kaonale. We bless your name and we thank you, Lord. We honor your name and we lift you up, oh God. Blessed be your name, oh God. Thank you, Jesus. Roboshi endarama kataraba sutaraba goshiarama. Rikitari ando roboshi ararari makandarama. Leo da kamea muruaka ilio tuhokete mudenya wa umuthi. Eo da kame maha kire meshie ao ni otwaria iguru ria meshie itu thiini wa ritwa ria Jesu ate muraika wage kunie kwagarara meshie andu aku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Eo da kame ni otwaria kuria guothe turithiaga muthamaki ethete ithue turi agitire na nitumenyetwo niwe ithue Jehova nitumakitwo ni tondu wa uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Uramashia reba kandere masetaraba yandaraba ekareriere bayandaraba shiaraba yandaraba ekareriere bayandurubu shiaraba ekaraba babu setarama kandurubu aramashia mayandaraba babu ekatarama yandarariere bashiaraba ekatarari makandurubu shiara emayandaraba babu shiaraba ekataraba Yandorobo sierere urabayandara rimashiaraba variada kame ya Jesu Kristo igoro metolera ito mwadani igoro tirashito shiode weka ine wale hinya wito mwadani boda makwende wetu etagira na toke hoka etodoke na hira hinya wa baradhi onadoke
cionagio muthamaki nĩ icoka na magũrũ ma mũndũ. O andũ arĩa makwĩhokaga na arĩa mehokete tha ciaku, ona arĩa magwĩtigĩrĩte acio nĩo magũkenagia. Muthamaki ona ithuĩ nĩ iwe tũcũthĩrĩirie Jehova. Maitho maitũ nĩo macũthĩrĩirie Mwathani. Maitho maitũ nĩwe metereire Jehova. We ũtumũraga guoko gwaku na ũkahũnia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo. Ũrotumũra guoko gwaku Muthamaki, ona ũtũhũnie na indo iria itabuthaga Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũhũnie ngoro citũ Mwathani, ũhũnie ngoro citũ Jehova. Ũtũnyotore Muthamaki na maũndũ ma muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uramashia reba kandaraba, ekataraba yandaraba shiareba, ikaraba yandorobo shiaraba, imayandara rierere. Ama maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ Jehova, ona maũndũ ma thĩ ĩno Mwathani, maga hinya igũrũ ritũ Jehova, maga hinya igũrũ ritũ Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I worship you, Lord, and we honor your name. Reboshia remakande remaseta rabakara boboshia raba remaeta remayanda rabashia raba ekaraba babosi enderere rimashia raba onayo keheta heta no kiria tore thĩinĩ wakio ũrĩkĩrĩria wega awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Muthamaki tũrĩkie keheta heta no gitu ũkenere thũmbĩ na rĩtana rĩo twĩtĩte narĩo Jehova. Nĩtwakũgoca twakwambararia Muthamaki mũtheru. Blessed be your name, O Lord. Blessed be your name, O God. Na ciongoro iria cinamĩte ũcinamũre Mwathani. Nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Tunakuabudu Alpha Omega, tunakuabudu. tunakuabudu Alpha Omega, tunakuabudu. tunakuabudu Mungu mwenyezi, tunakushukuru. tunakushukuru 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 Jesu rogosho na oroneneha ngoro citũ ciriririe muoyo
ngoro ciitũ cirire gũkũmenya na gũkwenda. Ngoro ciitũ nĩwe cietereire ona mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we nĩwe hinya witũ, na tondũ we nĩwe ũtũrũagĩrĩra mbara. Ũrogocwo tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Reke tũhũrĩre Mwathani witũ Jesũ rũhĩ. Amen. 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 Bwana asifiwe. Ngai tũromũrathima no tũikare thĩ. Ndikana nĩ tũrĩ na mũgeni. This is your first day to be with us. We would want to acknowledge you. Nĩguo mũthenya waku wa mbere ũkorwo na ithuĩ. Korwo tũrĩ othe twĩ mũciĩ, Ngai twamũrathime na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Amen. Bwana asifiwe. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ arĩ ithe witũ mwena wa Wichita na mwena wa Portland na Vancouver. Kanitha wa Jesũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgĩa na hinya, na ũthamaki ũrĩa twĩtĩirwo no ũrarama. Amen. No tũrahotana. Bwana asifiwe. No tũrahotana. Ũira ndĩnaguo nĩ mwena wa Wichita. Mwathani nĩ ahonokirie andũ ana. And so we bless the Lord for his hand. Na tugithii mwena wa Vancouver. I believe 3 years ago ndekĩte conference yarĩ na youth ta atano ũguo. Rita rĩrĩ youth mararĩ makĩria ma 30. Amen. And so the Lord is doing great things. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ tukwaranĩria kiugo kĩa Ngai kuma the book of Matthew 26 verse 41. Mathayo mirongo ĩrĩ na ithathatũ kwambĩrĩria mũhari wa 41. Tukwaria ũhoro wa partnering with the Spirit. Partnering with the Spirit. Matthew 26 verse 41. Wĩhũgagei na mũhoyage, mũtigakinye magerio-inĩ. Ti-itherũ ngoro nĩ yenda kana roho nĩ wenda, no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Wĩhũgagei. Ngwĩciria nĩ ũĩ rũgano rũrũ. Verse 39 ĩroiga agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga, awa akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩthengere, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ no ũrĩa ũkwenda we. Agĩcoka harĩ arutwo akĩmakora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, nĩ atĩa githĩ mũtinahota gũikara thaa ĩmwe mwĩhũgĩte hamwe nani? Nĩ atĩa githĩ mũtinahota gũikara mwĩhũgĩte na niĩ ona ithaa rĩmwe? Wĩhũgagei. Wĩhũgagei. Watch and pray lest you enter into temptations. Watch and pray lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Nũrĩa ngwenda ũmenye nĩ atĩ rũgendo rwa mũndũ wa Ngai, rũgendo rwa mũkristiano rũkoragwo na mbara ici igĩrĩ. Harĩ mwena wa mwĩrĩ na nĩ harĩ mwena wa roho. Mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ ũmbĩtwo na ndoro
wendaga maundu ma guku thi. Mwiri uyu na meririria maguo makoragwo mahanaine na meririria ma guku thi. Na koguo o mundu ni akoragwo na mbara iyo thiini wake. Na Jesu akira arutwo akimera mahoe na maikare mehugite. No matirehuga tondu wa shaitani, marehuga tondu wa mwiri. They are being told to watch and pray. Ni hale ku watch and pray because of the devil. No aramera watch and pray because of the flesh. Ni tondu mwiri uyu ni kuomeririria na magerio moimaga. Agakimera atiriri ati the spirit is willing but the flesh is weak. Akamera giki atiriri thikiriria iroho. Listen to the spirit. Partner with the spirit. Liria mwiri wakwira ugere njireno. Liria mwiri wakwira ni uhotire. Liria mwiri wakwira ni unogire. Tonduririkana Jesu aramera uhoro wa kuhoya utuku na matinda muthenya mugima makihunjia. Matinda wira. Na hindio maraigwa manogete niwo mwathani aramera muti, why don't you watch with me just 1 hour? Na kemera pray, watch and pray so you do not enter into temptation. No mageshoga. Liabere mageshoga Jesu agithia kehoya matha mere akimakora ningi ni mashogire ni tondu mwiri uyu ukoragwo ukienda o maundu ma guku thi. No ginyagia tumenye how to partner with the spirit. Ibuku ria Aroma inyanya muhari wa ithathatu. Romans 8, 6 and 7. Roiga amukurumirira meciria maria moimanaga na mwiri kurehaga gikuo. And so at any one point nekure meciria moimanaga na mwiri. Ndakwira mwiri uconnectedwo na thi na maundu maria me guku thi. Meririria ma mwiri nimo meririria ma guku thi. Na roiga ati meciria gukorwo mundu akirumirira meciria maria moimanaga na mwiri urehage gikuo. No andu aria marumagirira uhoro wa roho acio meciragia maundu ma roho. Amukurumirira meciria maria moimanaga na mwiri kurehage gikuo, no riri kurumirira meciria maria moimaga kwi roho kurehagire muoyo na thayo. To be spiritually minded is life and peace. Life and peace. And so at any one point on a haure woikarete thi hare maundu ma mwiri na hare maundu ma roho. Na mwiri ndwambagiriria gwiciria maundu moru. Mwiri ukoragwo kenda gwiciria maundu mega, no ni maundu ma guku thi. Ugakora maundu maria marakuiga utari toro, maundu maria maratuma ukorwo we concerned kana we na cares kana we na anxiety ni maundu o ma guku thi. Mutumia hana atia, ciana ihana atia, thukuru igathio atia, bio ikarehwo atia, ni maundu ma guku thi. No riria mwiri wambiriria gwiciria maundu macio ri, ni tondu mwiri ndukoragwo thondeketwo to deal with those things. Riria twerwo tuhoe tukoragwo tukirwo we cast those things to the Lord. No wambiriria gwethugunde na gwiciria maundu macio ri, mwiri wambagia gukugucia towards despair, ugakora ni wambiriria ma stress, no ugakora ni waingira kundu utangienda kuingira. Ukambiria kuimagine maundu na matariho, ugacoka ugakora meciria macio meciria ma mwiri mandiko moigaga it leads to death. Meciria ma mwiri it leads to death. No meciria ma roho is life and peace. Tuthie Agalatia 5:13. Ede maundu mothe
Galatians. Galatians 5:13. Amu inyue ariyo ithe witu ni mwetirwo mutuike andu matari ngombo. Mwetirwo mutuike andu matari ngombo. Kana mwetirwo for freedom. You are called to be free. No riri wimenyererei ati uhoro ucio wa kuohorwo kombo-ini ndugatuike wa gutuma murumagirire meririria ma mwiri. You are called to freedom, but you can use that liberty to indulge the flesh as an opportunity for the flesh, but through love to serve one another. Ku-indulge ni gwika atia? Ku-indulge. Gukirukia ii? Ku-indulge. Hari andu moigaga ni nguria ka ice cream, no kuri andu ma-indulge ka ice cream. Kuri andu moigaga ni akuona TV, no kuri andu ma-indulge ka. Araiga atiriri, you are called for freedom, no ndukahũthĩre freedom ĩyo gũkĩrũkia maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ. Ona rĩmwe ũngĩkoma ũkĩrũkia, it can bring you a headache. Ona hani ũngĩrĩa ĩkĩrũkie, it can become poison. No araiga atiriri, kũrĩo maũndũ tũgwĩka nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũyũ, no rĩkinya handũ rĩngĩ ũbatare kũrĩa, no rĩkinya rĩngĩ handũ ũbatare gũkoma, no ndũkareke mwĩrĩ ũyũ ũgwathe. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ rĩ, thĩ ĩrarutana self care, na ĩkarutana atĩrĩrĩ, listen to your body. Ĩtiguo, listen to your body, ũigue ũrĩa mwĩrĩ waku ũrakwĩra. No mwĩrĩ ũyũ rĩ, ũkwĩraga maundu mahengecanu. In fact, if you listen to your body, ona wira ndũngĩũkĩra gũthiĩ. Ndũkĩraga nĩ tondũ wa mwĩrĩ, ũkĩraga tondũ wa bills. At that point, you're not listening to the body, you're listening to the bills. Na koguo tũkerwo atĩrĩrĩ, tũthikagĩrĩrie roho ũrĩa arenda, na tũrũmagĩrĩre roho, nĩ tondũ Ngai, he is wise. Na nĩ aramenya rĩrĩa arakwĩra ũkĩrĩ ohoe-rĩ, nĩ aramenya that your body can handle it. Ni aramenya uria akũmbire, ni aramenya uria agũthondekete, ni aramenya meciria maku can handle that, na koguo gakwĩra listen to the spirit. No tondũ twakũrire thĩinĩ wa thĩ, na maũndũ marĩa tũra-consume nĩ maũndũ ma thĩ, andũ a thĩ harĩ o maũndũ marĩa marera andũ a Ngai, na andũ a Ngai magathiĩ na mbere na kũmakua like it's now the law. But we are told meciria na merirĩria maitũ makoragwo nĩ mana kũrĩa atwĩtĩtwo. That we listen to the spirit, that our mind be the mind of the spirit. Nĩ tondũ twathikĩrĩria mwĩrĩ, twathikĩrĩria emotions, twathikĩrĩria meciria, no tũrĩhĩngĩcwo, maũndũ macio mothe makorwo merekeire tĩri-inĩ. Nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ wa gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Mwĩrĩ nĩ wa gũkũ thĩ. No Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte rĩ, he is spirit. Tiguo. Maandĩko marauga atĩ Ngai nĩ roho, na arĩa othe mamũmathaga no nginya mamũmathe na roho na ma. They must worship in spirit and in truth. Na koguo rĩ, ithuĩ twĩtĩtwo tũrorage na tũrũmagĩrĩre na twathĩkagĩre Ngai who is spirit, na nĩwe ithe witũ. Na koguo Ngai ũrĩa ũtũmbĩte na ũrĩa ũtũmĩte tũtuĩke ciana ciake rĩ, he is not flesh, he is spirit. Na koguo if we want to please him, we must be spiritually minded. No tũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na mwĩrĩ ũyũ tondũ nĩ ũramenya gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, mwĩrĩ ũrenda gũkorokera maũndũ ma gũkũ thĩ, ũtige nĩ warĩa as much as it can and leave it here. No mwĩrĩ ũyũ
Ono ngithie mukawa amen ale mukawa ndiratwaritwo urona irio mweno yo ciroiga kuma $50 iye ciambatite oguo hena gathamaki ndronire hau kandikitwo $90 ni gathamaki ka mundu umwe arie na no kora gucoka thi arie githeri tondu ndanahuna ni tondu nda yaku ndiramakio how expensive the food was rucio no ikenda ingi because it is continually going back to the dirt. No mundu uri uciaritwo thiini wa roho ucio eriragiria maundu ma na iguru. Maandiko maroiga atiriri verse 14 ya Galatia verse 14 tondu ri uhoro wothe wa watho ni uhingitio ni kiugo kimwe na kio ni giki atiri enda mundu uria ungi otore wendete we mwene ninge mungirumana mukirianaga ri wimenyererei mutikani na inyuene. That's one of the highlights. You are walking in the flesh. Kurumana na kuriana inyuene. Riria rionde wona andu a Ngai makirua, riria wonde wona andu a Ngai matekuiguana, one or two are walking in the flesh. One or both. Ni tondu ona mundu uri urarumwo twerirwo you turn the other cheek. Na koguo we warumwo nawe urumane riu ni mwajoini muri othe murathi na mwire tondu ndureciria ni gugakorwo na jaji ukajaji riu ukaiga atiriri he ona nie ri ndigitura nginyagiririo thi na ni ngwiyaririria aroiga if you bite and devour one another. Iyo ndinambiriria Birmingham, iyo ndinambiriria kwanyu wira-ini, iyo ndinambiriria laborers, iyo yari okuo na kanitha wa Galatia, iyo yari okuo nginya arutwo a Jesu. In fact kuri arutwo a Jesu marekurutete nginya mami wao oke ari amariririe nigetha mwaikare mwena wa right no mwaikare mwena wa left. Na maandiko maroiga nginya arutwo makambia kunegena makiuga riu aya mareciria ni waya Jesu akimera riu inyuiri ni muoy andu a guku thi makenagira riria mundu abarara no inyui mwagi gukena riria mundu aharurukio ni tondu you are called to serve one another. But when you begin to bite and devour one another, amen, kule andu marakara makoiga riu mahinda maya kanitha ni uthukite muno ni tondu andu uria maruire ni tondu andu uria mena njuko itinambiririo muthi. As long as there is flesh, there is always a temptation to listen to the flesh. Tondu ona andu amwe turarua nao, it is not them. Ni ma stress maria uraire namo utuko tondu na koma ni ma stress ikarehe gikuo ikambiriria kuraga relationships. Wona mundu ukamena njuire yake ukamena maguru make ukamena skati yake ukamena uria araria ukamumena tu no ti tondu mundu ucio ni muru ona ti atia na roho muru we ni maundu maria urekire mwiri waku ukwire wagutindika. Amen. Rimona turakaragira andu highway and it has nothing to do with them. Ni thiini wa itu twetekirire guthikiriria maundu ma mwiri no korwo toria mwathani na nitugukinya hau uhoro wa roho ureciria atia what are you tondu ni wanjukiria thaa thita tondu ni ndokira thaa kenda ni ati urenda amenya verse 16 na ninge nguga atiri thiagai mutongoretio ni roho na mutigeka maundu maria meriragirio ni mwiri. Walk then, I say then, walk in the spirit and you will not fulfill the desires. How do you overcome the flesh? Walk in the spirit. Na mutirihingagia maundu maria meriragirio ni mwiri. Ni undu mwiri ni wiriragiria maundu maria matangiendwo ni roho. Naguo roho wiriragiria maundu maria matangiendwo ni mwiri. Ni undu maundu macio meri ni mahitanitie.
maundu macio meri ni mahitanĩtie. Icio nĩ thũ thĩinĩ waku. When one is strong, the other one is weak. When one is weak, the other one becomes strong. Icio nĩ bara ya Kaini na Habili thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Na koguo rĩrĩa wa indulge the flesh, nĩwarikana haroiga atĩ don't give opportunity to the flesh. Rĩrĩa wa indulge the flesh, harĩ o handũ menyaga haha nĩnjagio gũtiga kwĩrorera YouTube ĩno, nĩmenyaga haha Facebook nĩ nyingĩrire mũno, nĩmenyaga rĩu haha nĩngĩrugamirie gĩtheri, haha nĩho ngwagĩrĩirwo kũrĩkia kũrĩa, nĩhũnire, no rĩu nĩũraigua nĩũraigua ndũrenda gũteithio ũka-indulge. Rĩu ndũgũcite mborera ũgacite kĩ mwĩrĩ waku atĩ ndũrenda kuonia Ngai nda. Na macio meciria na twĩna fridge ũka-indulge. Harĩa tũ-indulgeaga we strengthen the flesh. Na ũrĩa flesh ĩkaga ĩkoragwo gwetereire 2 days from now. 2 days from now ukamenya at this point I've indulged. Niwekera hinya the flesh. Niwokera, niwona movie, niwone ege. By the time you come out of there, your flesh is so strong that sin is waiting for you at the door. Sin is waiting for you at the door. Kauka video werorera waigua ũrĩa mararũire na mũtumia wake aroyonge na ningĩ manyitana nonge na nĩ mũhunjia rĩu ena ũngĩ. Kauka video werorera wacoka YouTube ya kũhekange nĩ kũ-indulge. He kĩndũ ũrekĩra hinya thĩinĩ waku, na kuma ũmũthĩ gwĩ Sunday, by Tuesday ũkageria gwĩkĩra patience element. Your spirit will not be in control. And so ndikano anyitai nĩ tondũ tũtimenyaga ũrĩa tũgũaga magerio-inĩ. Mũndũ agũaga hau, agũaga maybe a week ago. Harĩ kĩndũ kĩrĩa wa indulge last week, nĩyo no ngĩkĩrĩa mbaga ndũnoraga ũmũthĩ. Ndũnoraga ũmũthĩ, no kũigua toro. Nyonaga young people gũkũ mekĩrĩte mafries, acoka makagũra gĩkũkũ kĩrĩa kĩnene, acoka makagũra ngũkũ iyũrĩte hau, makoiga niĩ ndinoraga. Vera okay. He mũndũ eciria nanoraga. We were all born small. We were all born skinny. No rĩu ũmũthĩ harĩ handũ ũraigua nĩ ũkũ-fast, ũkambĩrĩria kũrũa mbara ĩyo Mwathani agũteithie 1 month ago. Tondũ nomenya next month nĩ ũka-fast, ũkambĩrĩria tondũ rĩu mwĩrĩ nĩ ũrehire thĩna. Kana no niĩ inyuĩ nĩ mũiguaga mwĩrĩ ũgĩtĩkĩra mũno fasting. Gũtirĩ mũndũ ũkorwo na natural fasting. Gũtirĩ mũndũ natural ũigua gũkĩra gũkeca. Gũtirĩ mũndũ ũigua nginya kũhoya. Mwĩrĩ ũyũ ũrenda ũkome ũkĩre ũrĩe, ũkome ũkĩre ũrĩe, ũkome ũkĩre ũrĩe, ũkue. Nĩ tondũ mwĩrĩ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Na koguo akorwo nĩ ũkwenda kũhotana mbara next Sunday, Jesu ameraga pray that you may not enter into temptation. Temptation itiokaga ũtukũ ũcio. Temptation ciokaga the next week. Na rĩrĩa Jesu aringirwo, othe makĩharagana na magĩcoka gũcaria thamaki. Amwe magĩkana Jesu, no matiamũkanire at the point of indulging. Mamũkanire after they had indulged and the flesh had become strong. Na koguo rĩ, we begin to work on the flesh at the point ũraigua rĩu meciria maku nĩ makwĩra horia gaka, humbĩra gathimũ kau kaige hau, horia TV, rĩkia mĩario ĩno nĩ ĩkĩrire mũno. Amen. Tondũ ona mĩario nĩ tũ-indulgeaga. Maandĩko moigaga the words of a tale bearer, they are like morsels. Cingĩraga thĩinĩ igatonya. Rĩrĩa mũndũ arakwĩra nĩ ũraiguire wa njohi, nĩ ũraiguire nake Kamau,
nĩraiguire ithe wa ng'ania rĩrĩa marakwĩra ũguo ciharũrũkaga ũguo ta moco nĩ ndũ ngwĩciria nĩ tũirio twega mũno tũharũrũkaga nginya nda thĩinĩ ũgakĩigua gathimo kau wethiĩ na mbere haiya ndũĩ nĩ tũkwenda tũhoere kanitha mũno no ti kanitha mũrahoera nĩ kũmũ encourage mũramũ encourage nĩ mwĩrĩ ũyũ ũrenda kũigua mo. The words of a talebearer, they are like tasty morsels. They go to the innermost part of our being. Na rĩrĩa mũndũ arakwĩra rĩu twambagĩrĩria wichi ta kũrarĩ kwega mũno akiuga mwathani agocwo akwĩra no reke ngwĩre kanitha wĩ thĩna-inĩ nĩguo amenya kanitha wĩ thĩna-inĩ no amenya harĩa tũrorete na twaria ndeto njega oira nĩ 2 minutes ũrĩa Ngai areka no kanitha wĩ thĩna-inĩ tũkwaria the next 3 hours cigathiĩ itonyete na ndaga gũkwĩra no gũthiĩ intaneti-inĩ tarĩu ndagweta Wichita no korwo meciria maku marakwĩra ngiuma haha ngũthiĩ njĩkĩre Wichita menye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũu because the bad news they travel better na nĩ cikenagia mwĩrĩ ũyũ mũno nĩ ikenagia mwĩrĩ ũyũ mũno. Amen. Tondũ niĩ ndĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ niĩ nĩ njũĩ gwĩ tũthimo ũngĩoya ũigue ta warathimwo mũno nĩ wahũna nĩ wanyotoka na kũu thĩinĩ no gatina gũtwara kũndũ gũtirĩ handũ ga gũtwara no ndeto ciene no rĩmwe twenda nginya kwaria ũhoro wa president we just want to talk kuga ũrĩa mũru nĩ ũronire nginya mũtumia wake nĩ ũronire nginya ciana nĩ ũronire ũrĩa mahana is tasty morsels ciraingĩra thĩinĩ no ngĩkwĩra kiugo kĩa Ngai tũthome kiugo ũkaigua toro wa kũharũrũkĩra na anointing ingĩ nditũ mũno tũthome kiugo nĩ ũthomire kiugo ũkaigua reke nĩ handũ ngũthiaga no ndakwĩra nĩ waiguire ũhoro wa Ruto rĩu ningĩ ũkaigua toro nĩ wathira ona kũu ngũthiaga gũtirĩ na bata mũno na nĩ njũĩ tondũ ona niĩ ndĩrĩ o hau ona niĩ meciria ma mwĩrĩ marenda kũigua tũteto tũu no nginya ũrũe mbare ũmũthĩ tondũ wa indulge ũmũthĩ mũndũ ũcio kainĩrirwo nĩ Ngai he is waiting for you at the door but you must master him today no nginya ũrũe mbare ũmũthĩ tondũ ndĩgakorwo ndeco cia Trump ticio cigakũrũnda nĩ ingĩ no tondũ mwĩrĩ warĩ hau ũkĩoya mahiga Kenya toya mahiga ũmwe gũkũ mayaga cuma makĩoya cuma ũguo makĩbuild muscles igakũnyita na ĩkũrũnde. Kaini nĩ erirwo nĩ Mwathani. Kaini was warned na noguo nani ndĩrakwĩra injiri ya Kaini nĩ ndĩrenda gũkũhunjĩrio nawe aroiga atĩrĩrĩ verse 16 ningĩ nguga atĩrĩ thiagai mũtongoretio nĩ Roho na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ Roho. Ke twarie hanini hau tũiga we wĩ mwana wa Ngai na Ngai nĩ kĩ nĩ Roho God is spirit na koguo rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ flesh is enmity against the spirit no spirit niwe ugane nie koguo ũyũ mwĩrĩ rĩ nĩ ũkũmenete we mwĩrĩ ũyũ nĩwe ũmenete mwĩrĩ ũyũ ũrenda gũkũiga thĩ ũkaga muoyo he rwĩmbo tũinaga ta rũĩ merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ mendaga ngaga muoyo mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũmenete mwĩrĩ ũyũ ũrenda gũkũrigica ũkũrigice nginya wa gũikia irima nigetha mũgathiĩ irima naguo no we ũmbĩtwo ta Ngai you are an eternal being na koguo rĩ akwiga atĩrĩrĩ they are contrary to one another you and your body are constantly contrary to one another you and the flesh where the real you na merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ you hate one another. When your spirit is strong, the flesh
is screaming. The flesh is screaming. Hindi onaguo roho akulire thiini wa kigo kia Ngai. Naguo riria wekirira mwena uyu ungi roho we the real you is now screaming. Nitondu kuhinyiririo the real you is being oppressed. That you got ready so that you do not do the things that you wish. Ogokira kwega no guthoma maandiko ugakoma ukiugaga no muthi ni ngwenda guthoma maandiko no Ngai ni ku understand. Umuthi ni ngwenda guthie mahoya no Ngai ni ku understand. No tutiugaga uguo hindi ya guthie wira. Utire mundu ugaga Ngai ni ku understand. Ati umuthi ndikuruga Ngai ni gwika atia ni ku understand. No maundu ma roho tugaga Ngai ni ku understand. Ugacunga ugakoma no gathimo kagingira ga Kenya ona wina matorotia ugokira how Ngai ni ku understand how ni ugokira. Na koguo ucio mugambo urakwira Ngai ni ku understand ni mugambo wa mwiri uyu na ni ukumenete muno. Ni ukumenete, you are hated. Tia gucaria haters na ku tia kuiga ati aya makomentaga Facebook ni haters. Asha the biggest hater ni mwiri ucio winaguo ucio uikarite naguo hau thi ucio niwe umenete muno na wendaga ukaga muoyo. Ucio mwiri wendaga ukaga muoyo. Meciria na meriria ma mwiri mendaga ukaga muoyo, and you must treat it as an enemy. Memetaga frenemy. Mwiri no nginya ndeke okuwe no nginya ugikorwo nyumba yakwa, but I cannot make friends with this flesh. I know uyu niguo giragia njike maundu mari ngienda. No nyende gukira hoe, no nyende kurathima andu, no nyende kigo kia Ngai, but this body is my number one enemy. And once you realize that, you begin to treat it that way. I box this body nigetha ndikanahunjiria ngi na nie nduike disqualified. And I must beat this body. I must box this body. The desires of the Spirit. What are the desires of the Spirit? Desire share holy neither two. Number one, roho edaga kigo kia Ngai. Roho endete kuigua mugambo wa Mwathani. Maandiko marauga na kio kigo giki, if it becomes a treasure to you, it becomes sweeter than honey, then you understand the fear of God, and you will know, you understand the knowledge of the Almighty. It desires to hear God. The Spirit desires to hear God. Desires to hear God. That's number one. Tudukigo yake ni kumugate, nikio mai, nikio irio cia the spirit man. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Na koguo o muthenya the spirit man desires to hear the voice of God. The spirit man desires, in fact, hungers to do his word. Psalms 119:105 is the lamp to my feet. Koguo itano imanyumba roho ni urenda muno kuigua ria Mwathani aroiga. Kiguo ni uria guthiaga. Utano imanyumba ri gathimo ke hau uguo. Kaninyi mukaiga sitting room. Kayaro murathima ni kwenda gukinya hau ta inyui. No gathimo gakoragwo hau. Ona maitho matari urarigitha uguo ugakanyita urigithaga na maya make niko kuhingura maitho uguo mwiri urenda kanyamu kau niguo roho koragwo ukiririria kigo kia Ngai.
Oguo urelireria kumenya notification no akaigwa hii kada kwaria oguo urelireria mundu urenda gorora gake riu ni aririkana na gake kari o muoyo oguo urelireria gathimo na kumenya maundu maria marathie na mbere. By the way, ni maita maigana gathimo gaukana kuhe an emergency ugokira ukaiga korwo ndinamenya uhoro uyu thaa kenda gutingia kiatha thinashara korwo ndinamenya ndeto eno. There is nothing urgent happening at 3 a.m. No urokira uguo urete kioro tondu thikũ ici ona bathroom ndĩngĩthiĩka mũndũ atarĩ na gathimo gake. But the spirit hungers and desires after the word of God. So what does the flesh do? The flesh makes sure you have noise constantly. Ndũngĩkoma ũtekĩrĩte music, ndũngĩkoma ũtekĩrĩte YouTube, ũgĩũkĩra ũgekĩra YouTube, ugikinya ngari-inĩ ugekira radio ugikinya kuria hatire handu uri ikara uguo wire mwathani ni atia urenda njigwe. Constant noise ginya riria uri fall dead asleep. Na ginya ona iroto-ini kuri rimwe twikiraga TV igaikara ikirihuraga tondu turenda gutuma mwiri urenda ku make sure we drown out the voice of God. Ona mahoya urahoya ukirikia na mahoya maingi ni inegene ukirikia uguo koima ndura kuigua ria mwathani ekuga tondu mwiri uyu it is actually willing to have you pray but not listen. But the life, the words I speak to you, they are spirit and they are life. The words I speak to you, they are spirit and they are life. Na koguo no nginya tugiginyane pio na twira mwiri uyu riu aca haha ri haha ni tukuhoria gaka kanyamu kana ni tukukaiga haria nigetha njigwe uria mwathani angienda njigwe. Jesu akimera mutina numirira tondu wa ciugo ciakwa manumirira ni migate na ingi aitu tutirumirire mwathani tondu wa ciugo. Ona tutira fast nigetha tuigue kiugo, tura fast nigetha ongerere migate mafridge-ini. Turamurumirira tondu wa ciama iria rekire, turenda another miracle. Ni tuonaga ta Jesu ari mwega muno ithu tutingia mwambire. Jesu no korwo ndangilast 3 years umuthi kanitha ungi mwe no mu crucify tondu ni okira guthukia githomo ni ahunjirie githomo kia mathaa kiria thiku ithatu straight 3 days straight turakaragio ni 45 minutes 3 days straight na ndana maheraji ma fast kia hinya mamurumirire. Jesu atuma andu matige mawira mao matiga mabiashara mao mamurumira ndamana mahewira ndana mahe 401k ndana mahe kindu amera munumirire ningamuhe uthamaki wa tene na tene. Ali we ana Petro icere moyo kwa kimulitu atigire migunda abiriria na migunda riu mwathani twatigire migunda ari mega buroti gakore ndatigire akirwo Petro kongererwo icio na maita igana na mathina guku thi na ucoke uheo muoyo wa tene na tene. Number 1, your spirit desires to hear the voice of God. Na ndukoige we nduiguaga Ngai. No, oigire atiriri ng'ondu ciakwa nĩ ciũĩ mũgambo wakwa. Ndukoige ati no ahunjia kana anabii maigua mũgambo wa Ngai. We ni wagĩrĩirwo ũdesire kũigua mũgambo wa Ngai. Niĩ ndaga gũkwarĩria ũngĩhoria noise ni agũkwarĩria. Number 2, the spirit man desires to look at Jesus, to gaze, to behold him. Ni tondu Jesu niwe muhiano wa Ngai na maandiko maroiga oria tumuroraga no uguo tuhanagio nake. From glory to glory, the spirit man desires to look at Jesus, to behold his glory. Koguo guikara uguo and to look at Jesus na gucũthĩrĩria. Daudi oigire ati one thing I desire ni gukorwo nyũmba-inĩ yaku and to behold your beauty.
to behold your beauty. Kushudhiriria uyu mwathani witu na haria aikarite umuthi gitini kia unene na ngoro yaku ikenio ngoro rohoni akenagio muno akirora Jesu ni tondu hau niho roho hanagio na muru wa Ngai. And number 3, the spirit desires to obey God, to do the will of God. That's the spirit. The spirit just wants to do the will of God. Yokira irendo kumenya Ngai arenda ate nigetha njikegu na koguo naguo mwiriri urenda the opposite, wike the will of the flesh. Na koguo maundu macio matatu umenye hena bara, hena your enemy fighting to keep you from growing in the spirit, to keep you from becoming what God desires. And the thing is, you are responsible for your own spirituality. You are responsible for your own spirituality. No wabererie umuthi. Mwathani agocwo. No twabererie haha. No twire mwathani riu ni ngurwa bara. Umenye wi bara ini ti ya shaitani ya mwiri. In fact, twiragwo to resist shaitani, but we flee from youthful pleasures. To do your mwiri is stronger than even the devil. So the shaitani dia kuragira. We will resist the devil and he will flee. No your mwiri, it doesn't go anywhere. Walkera we ho, wakoma we ho, ikarathi we ho, yokakanitha mwiri we ho. Oyo mwiri we nawe, it's a constant enemy. No tungeunyita wega, ni tuli urutaga taigo gona riri muoyo. If we handle this body right, we will be offering it to do uyo mwiri niguo igongona riria tuhetwo ni Ngai, to offer this body as a living sacrifice. Kuga mwiri uyu no kinegenaga ukauthaya wega ta uria Isaka athairwo ni Ibrahimu, ukawigirira kigongona-ini, ukamwira Mwathani ndakuhe mwiri uyu ona wina matorotoro, mwiri uyu no hutite, mwiri uyu na wi munogu, ndakunengere igongona riri rikorwo ri igongona riri muoyo lingitikirika. Maandiko maroiga, and from there we will be able to prove the will of God. How do we partner with the Spirit? Oka realize that I myself, the real me, wants to listen to the voice of my shepherd. The real me wants to obey. And the real me wants to, number 1, to hear the voice. Number 2, to do what? Obey was the last one. To gaze upon Christ. And number 3, to obey. Number 1, to listen to his words are spirit and life. Jesu na agiuka akwire ni akwendete muno, ciugo ciake ikoragwo ikirite guthoma novel. Akwire tu hwaini ni ngwenda kumenya I am proud of you. Ni ngwenda umenye I love you. Ciugo icio no igutware many years. Because his words are spirit. He is breathing into you. Nakuo njiraga andu atiriri, riria ugukoma ri, utanakoma, utanaingira torofio ri, waingira gitanda ri, between then na utana fall asleep, hindi iyo gatina kau ri, ira Mwathani, I am listening, speak to me. Because you are captive audience. Utiri kundu urathie na nduri urakoma. Handu wa kwambiriria gutara sheep, uge 100, 99, 98, sura go gwate ucitare nigetha ukome. Handu wa gwika uguo ri, mwiri akwariria na kwariria ona rimwe ahota nginya kwa kihunjio ta giki akuririkanie kiu giuka gatongia na gikanoria mundu wa na thiini, and then you'll be able to fight battles tomorrow. Amen. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitugucokeria ngatho we wathanite iguru ria ngai ciothe no tutumite guku thi
tukorwo tuli representative a wendi waku. Reke ona ithui tukinyire muno muno na tugiginyane muno muno kuiguaga mugambo waku o muthenya. Tuinaga tukoiga ndingitura ona gathaa kamwe itari nawe. Reke Ngai rwimbo ruru tuike rwa mathiini witu ati ona gathaa kamwe ndingikara itari nawe. Ti muoyo wa mwiri uyu, ni muoyo wa roho. Tutingihota guikara gathaa kamwe utegutwariria, tondu we niwe mugate wa muoyo. Mwathani tugucokeria ngatho nigetha ona tuhotage gucuthiriria Kristo, tugaruruke tuhananio nake na tucoke tuture tugwathikagira. Na riria mbara yeha ya mwiri utuonagie njira ya kurwa nigetha turuwe na tuhotane mbara ya mwiri uyu na tuhote kurugama na tuigwatire muoyo. Ni thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. Amen. Kaibitwa romurathima na mwike wega. Nguria Chaplain Mary na Pastor Alice matuteithie kwamukira giathi. Iki giathi kia Mwathani ni kuonania mwiri uria Jesu arutire. Maandiko maraiga he gave his body by the eternal spirit. Na ithino tuneane miri no itu by the eternal spirit nigetha ituike an acceptable sacrifice. Rogocwo Ngai witu ni tondu wa mwiri wa muruguo ona thakame iria itire mutharabaini. Mwathani urotura unenehetio tene na tene. Ni wega ni tondu wa ari na rithe witu makiamukira. Omwe witu Mwathani ureke twistwirie ngoro, na hangikorwo hari mundu wina maundu mangigiririria, we Ngai utume tuhote kwirira, tuhote kuregana na maundu macio nigetha ututherie na twamukire mwiri na thakame turi andu agiriru. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya gwitikia. Amen. Amen. Tukwamukira mwiri na thakame ya Kristo. Na ingiuria Dennis, if you could call the children tulianire nao. Hari mundu wajuririe niki twamukagira giathi na ciana. Giathi kiari kia mundu na nyumba yake. Amen. Liria Passover liria moimaga Misiri, merirwo mahake thakame miromo-ini ya nyumba ciao, macoke marianire gaturume in the house. The original idea of God was that salvation belonged to us and to our household. Na nikio turianagira na ciana citu, maandiko maraiga your children are holy. Your children are holy. Na koguo tukiuga tutikumatiga. Initially matiareaga tunyamu tutu tunini. Initially giathi kiari irio, marehagirwo irio makareanira hamwe. Na koguo nikio tugaga na irio ciarikia kurio ni moire gikombe na magicoka giathi kia Mwathani. Kids, sit next to mommy or daddy. Come sit next to mommy or daddy. Aikoro family yaku ndiri haha, itekia tu that this salvation is for you and your household. The kameno, it was meant to be for families. We were supposed to claim our families.
akiumba ombire family, Ngai akihonokia Nuhu, amuhonokirie we na nyumba yake. Ngai akihonokia Lot, amuhonokirie we na nyumba yake. Ngai agĩta Ibrahimu, amwĩtire we na nyumba yake. Ndugetikire to leave any behind. Firauni niwe ũkoragwo na strategy ĩyo. Amerire inyuĩ athuri umagarai mutige atumia na ciana. Musa akiuga ona ihũngũ tutigũtiga, othe magũtungatĩra Mwathani. We are going to serve the Lord, we and our household. And so the idea of God, the agenda of God was always for households. Believe for households. Believe for households. Ona kuria maikorwo mari, hinya wa Ngai ni ukumakinyira. Hinya munene akame ya Jesu wina hinya munene akame ine ya Jesu wina uhoti munene akame ine ya Jesu kwina uhoti munene. Gikurio hingure gikinuko kia iguru. No urore your neighbor, see if they're able to open. No muteithie. If there is someone who is not able to open. Na aria me machine no oege akuria. Can take anything to eat. Nigukorwo ni ndamenyithirio ni Mwathani uhoro uria ndamukinyirie inywe ati Mwathani Jesu o tukuria kunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura ikiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa heanitwo ni undu wanyu ikagai o nigetha mundirikanage. Let us receive the body of the Lord in fellowship. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Reke twamũkĩre thakame ya Jesu Kristo tũrĩ ngwatanĩro. Ngĩkũria, just bow your head. Mwathani, I claim my household. Maandiko moigaga nginya neighbors aria mari kou, the angel of death did not touch them. They were covered by the blood on their doorpost. Nginya aruti a wĩra, they were covered by that blood. Na ikorwo thakame ya ng'ondu na mbũri, it could do that. How much more the blood of Jesus? Mwathani, ndagucokeria ngatho tondu wa nyumba yakwa. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa andu aria uhete. Muthamaki, reke thakame ya Jesu iture marĩrĩirie. Muthamaki makiumagara riria riothe mariumagara na ng'endo cia gũkũ thĩ. Reke thakame ya Jesu iture as a witness speaking for them. Reke kĩgongona gĩa Calvary, reke kĩgongona kĩa mũtharaba giture kiaragia iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Reke muthamaki na Ngai witu aria othe twitanitio nao mature makwendete, magwitigirite, makumathaga na magwathikagira thiku ciao ciothe.
Urogoco na uroneneha. Muthamaki reke gutikanae mundu mumocu gatagati-ini kao. Na rathima ciana ciaku na muthenya wa umuthi. Reke mwiri wa Kristo na nyumba ya Ngai ithi na mbere kugia na hinya. We thank you, Lord, and we honor your name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ tũthiĩte na mbere na mahoya. The first 3 days of the month we fast and pray. Na nĩ njũĩ kũrĩ o marahoyaga ira. That njũĩ kũrĩ o marahoyaga the first, the second and the third kuhoera mweri uyu wa May. Naguo mweri uyu wa May ni tugukorwo na mahoya ma Birmingham, Revive Birmingham. May 16th ni tugakorwo na mahoya kanitha wi haria Tarrant. We are believing that God will continue to remember the city of Birmingham na kuhonokia aria morite. We are not leaving any household. Amen. Bwana asifiwe. Gutire mundu wa nyumba yaku turatigana thutha. Na ukimaclaim onacio ni turamahoera. Aria me guku na aria me mucii, we are not leaving a single hoof. Bwana asifiwe. Gutire ihungu turatigana thutha kwa Firauni. All the tukuma nao turorete kwa Ngai. Amen. Na koguo, please prepare yourself that Friday, May 16th. Nitugakorwo na mahoya ma the entire city as we pray for God's work in the city. Hari undu turahoyagira kambuni ya Birmingham Water Works makoretwo kwina corruption nyingi, and it didn't seem like anything can happen. But ahena watho rahitukirio 3 weeks ago na kuratuika Birmingham Water Works ndiranagwo ni andu a Birmingham oiki. They now have people from Shelby, from other counties. Nerekirwo 9 people board na marashoka marekirwo andu qualified. Kurekirwo ma engineers na andu tacio akuran. Tondu ira appointagwo ni mayor na city council, maka appointio ara town andu a family ciao. And so let's not give up praying that justice will prevail na righteousness will flow like a mighty river. Amen. Baba Shiro ni agotu teidia na muhothi. There is an envelope hena bahasha awule na wale maheanaga online ne hali na Cash App kana Zelle. You can give in that way. Urogosho mwathani ni undu wa guturathima na wira wa moko maitu gutuma Ngai andu aku mathereme na kio kiria merutire guka gukuhe Ngai kirathime. We wonaga ngoro citu cuthiriria maroho maitu wendi wa ngoro citu no rathime andu aku no ture utumite matonge uture utume Ngai mature mari andu atheremu guku thi na nginya ku matuini thini wa ritwa ria Jesu ni twahoana gwitikia. Amen. Amen. No turehe muhothi na icunjĩ cia 10 na magetha aria mena first fruits you can bring.
Ngai witũ twagucokeria ngatho rũcinĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩkorwo gĩkĩ. Nĩtũrakena nĩ ũndũ ũcio ũkĩte maũndũ mega. Ngai witũ gĩthiĩ na mbere gũtũrathima na irathimo ciothe kuona ciagĩrĩire. Twahoya ũguo tũkĩmenyaga wĩ hamwe na ithuĩ na hingo ciothe, na no rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani twĩtĩkia. Let me speak a blessing over you. No, Tore, chaplain. Let me speak a blessing over you. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, irĩma ciothe iria cingĩkorwo irũgamĩte mbere ya andũ aku, ndaciatha iharũrũke, imunyũke na cikio iria-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa mekuonekaga marĩ thingo nene mbere yao, mũthenya wa ũmũthĩ makiuma mũrango ũrĩa makore nĩ momoku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ waiga ũhoro wa roho nĩ muoyo na thayũ. Ndaria muoyo na thayũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, na meciria mao mahorere o ta ũrĩa kana kahoreraga gĩthũri-inĩ kĩa nyina. Reke kũgĩe na kũhorera thĩinĩ wa ngoro citũ. Reke kũgĩe na kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku. Mũthamaki na Ngai witũ, mũguĩ wothe ũthĩrĩrĩkaga ũtukũ, na mũtĩ wothe wa mbara ũharĩrĩirio against your people, ndaũthũkangia, ndaũtunanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha Mwathani wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndarigicĩrie nyũmba ciao, mũthamaki, na mawĩra mao na biacara ciao na thakame na rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha ũmaheage ũhotani kũrĩa guothe marĩthiaga. Mwathani, mahe ngoro ya gũkũmenya na gũkwenda, gũgwĩtigĩra na gũtũũra magwathĩkagĩra. Reke meciria mao Mwathani matũũre macũthĩrĩirie kũrĩa Jesũ arĩ, kũrĩa twĩrĩ ithuĩ tũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo na thĩinĩ wa Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya twĩtĩkĩtie. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na wiki ĩna ũhotani. Amen.